Wĩ mwega mũthikĩrĩria? Ĩtĩkĩra ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa thukuru ĩno ya Thabatũ ĩrĩa tũcemanagia o kiumia o kiumia gũthoma kiugo kĩa Ngai na mĩeri ĩno ĩtatũ mweri wa kana, wa gatano na wa gatandatũ mwaka ũyũ wa 2024 tũrathoma ũhoro wa mbara nene, mbara nene nĩyo the great controversy na ĩno nĩ lesson ya kanana na kĩongo kĩa lesson ĩno ya kanana nĩ ũtheri kuma hekarũ-inĩ, ũtheri kuma hekarũ-inĩ. Na nĩ lesson ya kiumia gĩkĩ kĩa May 18 nginya tarĩki 24 ya mweri wa May mwaka ũyũ wa 2024. Mũgambo ũrĩa ũkũigua nĩ wa Esther Wanjikũ, na niĩ mũtabarĩri Mũratha wa Mũgane, nĩ ithuĩ tũtaũrĩte lesson ĩno. Nĩ tũcokie ngatho Ngai witũ we ũtũraga tene na tene, nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ gũtũkinyia hau tũrĩ o mũndũ o mũndũ. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩega ũtũhete tũigue kiugo gĩaku, tũkĩĩruta ũrĩa twĩ mbara-inĩ ĩno nene gatagatĩ ka wega na ũru, tũhe gũtaũkĩrwo nĩ ũrĩa tũinaga atĩ mbara ĩno nĩma nĩ njĩhu, thũ ĩ hakuhĩ nĩ tũrũĩrĩre Jesu. Tuoe mathaita o mũndũ na tũmĩrĩrie tuge atĩ nĩ kwandĩkĩtwo. Nĩ ngatho nĩ gũtũhe kahinda ga gwĩtĩka mbu ĩno twĩhithe thĩinĩ waku. Tũhe nyota wa kiugo gĩaku, twahoya ũtũtongorie wĩruti-inĩ wa kiumia gĩkĩ, na ũtũhe gĩkeno na thayũ ngoro-inĩ o mũndũ na ũigue mahoya maitũ. Maũndũ-inĩ mothe korwo na ithuĩ twahoya twĩnyihĩtie na twĩna ngatho nyingĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu, o we Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Wĩ mwega mũthikĩrĩria? Ĩno nĩ lesson ya kanana mũthenya wa thabatũ mweri wa ĩtano kana Mĩĩ tarĩki 18 mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo gĩa kiumia gĩkĩ nĩ ũtheri kuma hekarũ-inĩ. Ũtheri kuma hekarũ-inĩ. Thoma nĩ ũndũ wa wĩruti wa kiumia gĩkĩ icigo ici: Thama 25 kuma mũhari wa ĩnana nginya wa kenda, Thama 25 mũhari wa 40, Ahibirania 8 kuma mũhari wa mbere nginya wa ĩtandatũ, Alawii 16 mũhari wa 21, Alawii 16 kuma mũhari wa 29 nginya wa 34, Alawii 23 kuma mũhari wa 26 nginya wa 32, Ahibirania 9 kuma mũhari wa 23 nginya wa 28, na Danieli 7 kuma mũhari wa 9 nginyagia wa 10. Icigo ici nĩ tũgũthiĩ tũgĩcithomaga o tũgĩthiaga na mbere na lesson ĩno. Gĩthomo gĩa kũnyitana mũtwe tũgũthoma Ahibirania 8 mũhari wa mbere na wa kerĩ. Rĩu-rĩ, ha ũhoro wa maũndũ macio twamwĩra, ũndũ ũrĩa wĩ bata makĩria nĩ ũyũ, atĩ nĩ tũrĩ na mũthĩnjĩri-Ngai mũnene ũtariĩ o ũguo, nake nĩaikarĩte thĩ mwena wa ũrĩo wa gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩrĩa kĩa ũrĩa mwene ũkaru wĩ kũrĩa igũrũ. Nake nĩ mũtungati wa handũ harĩa hatheru, na wa gĩikaro kĩrĩa kĩa ma, o kĩrĩa gĩakirũo nĩ Mwathani na ti mũndũ. Thutha wa kwagagio nĩ maũndũ kwaga gũkinyanĩra mweri wa ikũmi kana Oktomba tarĩki 22 mwaka wa 1844, arũmĩrĩri amwe a Miller nĩ maataũkĩirũo atĩ ũrathi wa thikũ 2300 ndwaragĩrĩria igũrũ wa gũcoka kwa Jesu, no waragĩrĩria igũrũ wa wĩra wa Kristo wa hekarũ-inĩ ya matu-inĩ. Gũtheria kwa hekarũ ya matu-inĩ kwarĩ gwa gũtheria hekarũ ya gũkũ thĩ. Nĩguo ũtaũkĩrũo nĩ ũma ũyũ wa bata wega makĩria, rora kũhaanana kwa maandĩko maya. Ibuku rĩa Danieli 7, kuuma mũhari wa mbere nginya wa 28. Na o ibuku rĩa Danieli 8 kuuma mũhari wa mbere nginya wa 27. Nĩ tũthome Danieli 7 kuuma mũhari wa mbere nginya wa 28. Na rĩrĩ, mwaka-inĩ wa mbere wa Belishazaru mũthamaki wa bũrũri wa Babuloni, Danieli nĩarotire kĩroto na akĩona cioneki meciria-inĩ make akomete ũrĩrĩ-inĩ wake. Nake akĩandĩka ũhoro wa kĩroto kĩu. Danieli akiuga atĩrĩ, Niĩ Danieli-rĩ, ũtukũ nĩndonire kĩoneki, na hau mbere yakwa ngĩona huho inya cia igũrũ ikĩhurutana igũrũ wa iria rĩrĩa inene. Naho hau hakiumĩra nyamũ inya ciarĩ nene kuuma iria-inĩ rĩu, na gũtirĩ yahaanaga ĩrĩa ĩngĩ. Nyamũ ya mbere yahaanaga ta mũrũũthi na yarĩ na mathagu ta ma ndiyũ. Ngĩikara ndorete nginya rĩrĩa njoya ciayo ciamunyirwo, nayo ĩgĩcooka ĩkĩoywo na igũrũ ĩkĩrũgamio na magũrũ mayo meerĩ ta mũndũ, na ĩkĩheo ngoro ta ya mũndũ. Na hau mbere yakwa nĩ haarĩ na nyamũ ĩngĩ ya keerĩ, nayo yahaanaga ta nduba. Nayo nyamũ ĩyo nĩyambararĩtie mwena ũmwe wayo, na ĩkarũma mbaru ithatũ na kanua gatagatĩ ka magego mayo. Nayo ĩkĩĩrwo atĩrĩ, Ũkĩra ũrĩe nyama nginya ũiganie. Thutha ũcio ngĩrora na ngĩona hau mbere yakwa nyamũ ĩngĩ, nayo yahaanaga ta ngarĩ. Mũgongo-inĩ wayo yarĩ na mathagu mana maahaanaga ta ma nyoni. Nyamũ ĩyo yarĩ na mĩtwe ĩna, na nĩ yaheetwo ũhoti wa gwathana. Thutha ũcio niĩ Danieli-rĩ, ũtukũ nĩndonire kĩoneki, na hau mbere yakwa ngĩona nyamũ ya kana, nayo yarĩ ya kũmakania na ya gũtua mũndũ nda, na nĩ yarĩ na hinya mũno. Nyamũ ĩyo yarĩ na magego manene ma kĩgera, na yahehenjaga na ĩgatambũra kĩrĩa yoraga, na kĩrĩa gĩatigara ĩkarangĩrĩria na magũrũ. Yarĩ na ngũrani na nyamũ icio ingĩ cionekete mbere yayo, na yarĩ na hĩa 10. Rĩrĩa ndeciragia ũhoro wa hĩa icio-rĩ, ngĩona hau mbere yakwa harĩ na rũhĩa rũngĩ, na rwarĩ rũnini rũkĩmera gatagatĩ ka icio ingĩ. Nacio hĩa ithatũ cia iria ciarĩ cia mbere ikĩmunyũka biũ ikĩrweherera. Naruo rũhĩa rũu rwarĩ na maitho ta ma mũndũ na kanua kaaragia ndeto cia mwĩtĩo. O ndorete ngĩona itĩ cia ũnene ikĩigwo handũ hacio, nake ũrĩa ũtũire ho kuuma o tene agĩikarĩra gĩtĩ gĩake. Nacio nguo ciake cierũhĩte ta ira, na njuĩrĩ cia mũtwe wake ikerũha ta guoya wa ng'ondu. Gĩtĩ gĩake kĩa ũnene kĩarĩrĩmbũkaga nĩnĩmbĩ cia mwaki, namo magũrũ makĩo maarĩ ma mwaki ũgwakana. Rũũĩ rwa mwaki nĩ rwathereraga ruumĩte hau mbere yake. Nake agatungatĩrwo nĩ ndungata ngiri maita ngiri, na andũ 10,000 maita 10,000 makarũgama mbere yake. Igooti rĩgĩikara thĩ rĩciirithanie, namo mabuku makĩhingũrwo. Ningĩ ngĩthiĩ na mbere gũcũthĩrĩria nĩ ũndũ wa ciugo cia mwĩgaatho iria rũhĩa rũu rwaragia, ngĩikara ndorete nginya nyamũ ĩyo ĩkĩũragwo, na mwĩrĩ wayo ũkĩanangwo na ũgĩikio thĩinĩ wa mwaki ũcio wakanaga. Nyamũ icio ingĩ nĩciatunyĩtwo ũhoti wacio wa gwathana, no nĩciareketwo ciikarange muoyo kwa ihinda. Ningĩ-rĩ, ũtukũ nĩndonire kĩoneki, ngĩona hau mbere yakwa harĩ na mũndũ wahaanaga ta mũrũ wa mũndũ agĩũka arĩ igũrũ wa matu. Nake agĩkuhĩrĩria ũcio ũtũire ho kuuma o tene na agĩtwarwo harĩa aarĩ. Nake akĩheo wathani, na riiri, na hinya wa gwathana, nacio iruka ciothe, na ndũrĩrĩ, na andũ a mĩario yothe makĩmũhooya. Wathani wake nĩ wathani wa gũtũũra tene na tene, na ndũgaathira, naguo ũthamaki wake ndũrĩ hĩndĩ ũkaanangwo. Niĩ Danieli nĩndatangĩkĩire kana nĩndatangĩkire roho-inĩ, nacio cioneki iria ciahĩtũkĩire meciiria-inĩ makwa igĩĩthĩĩnia mũno. Ngĩkuhĩrĩria ũmwe wa acio maarũngiĩ hau, ngĩmũũria andaarĩrie ma ya ũhoro ũcio wothe. Nĩ ũndũ ũcio akĩndaũrĩra maũndũ macio mothe akĩnjĩĩra atĩrĩ, Nyamũ icio inya nene nĩ mothamaki mana marĩa makaarahũka gũkũ thĩ. No rĩrĩ, andũ arĩa atheru a Ũrĩa-ũrĩ-Igũrũ-Mũno nĩo makaamũkĩra ũthamaki na matũũre naguo nginya tene, ĩĩ, ti-itherũ, matũũre naguo nginya tene na tene. Ningĩ ngĩenda kũmenya gĩtũmi kĩa nyamũ ĩyo ya kana ĩrĩa yarĩ na ngũrani na icio ingĩ, na yarĩ ya kũmakania mũno, ĩrĩ na magego mayo ma kĩgera na ndwara cia gĩcango, nyamũ ĩyo yahehenjaga na ĩgatambũranga kĩrĩa yoraga, na ĩkarangĩrĩria na magũrũ kĩrĩa gĩatigara. O na ningĩ ngĩenda kũmenya ũhoro wa hĩa icio 10 ciarĩ mũtwe wayo, na wa rũhĩa rũu rũngĩ rwacokire kũmera, o na wa hĩa icio 3 ciamunyũkire rũu rũngĩ rwamera, menye ũhoro wa rũhĩa rũu ruonagwo ta rwarĩ rũnene gũkĩra icio ingĩ, na rwarĩ na maitho na kanua karagia ndeto cia mwĩgatho. O njũthĩrĩirie-rĩ, rũhĩa rũu rũgĩtharĩkĩra andũ arĩa atheru, rũkĩrũa nao na rũkĩmahoota. O nginya rĩrĩa ũcio ũtũire ho kuuma o tene okire na agĩtuĩra andũ acio atheru a Ũrĩa-ũrĩ-Igũrũ-Mũno ciira wa kĩhooto, narĩo ihinda rĩgĩkinya makĩĩgwatĩra ũthamaki. Ningĩ akĩndaarĩria akĩnjiguithia atĩrĩ, Nyamũ ĩyo ya kana nĩ ũthamaki wa kana ũrĩa ũkaagĩa gũkũ thĩ. Ũgaakorũo ũrĩ na ngũrani na mothamaki marĩa mangĩ mothe, na nĩ ũkaaniina thĩ yothe, ũmĩrangĩrĩrie na ũmĩhehenje. Nacio hĩa icio 10 nĩ athamaki 10 arĩa makoima thĩinĩ wa ũthamaki ũcio. Na thutha wao mũthamaki ũngĩ nĩakarahũka, ũrĩ na ngũrani na arĩa maarĩ mbere, na nĩagatooria athamaki acio 3. Nĩakaaria ndeto cia gũcambia Ũrĩa-ũrĩ-Igũrũ-Mũno, na ahinyĩrĩrie andũ ake arĩa atheru, o na agerie kũgarũra mahinda na mawatho marĩa matue. Nao andũ arĩa atheru nĩmakaneanwo moko-inĩ make kwa ihinda rĩmwe na mahinda 2 na nuthu ya ihinda. No igooti nĩrĩgaikara thĩ rĩciirithanie, na thutha wa ũguo acoke atunywo wathani wake, na wanangwo biũ nginya tene. Ningĩ wathani na ũhoti na ũnene wa mothamaki marĩa marĩ gũkũ thĩ guothe cinengerwo andũ arĩa atheru, andũ a Ũrĩa-ũrĩ-Igũrũ-Mũno. Ũthamaki wake nĩ ũthamaki wa gũtũũra nginya tene na tene, nao aathani othe nĩmakamũhooyaga na mamwathĩkagĩre. Nĩ tũthome ibuku rĩa Danieli 8 kuuma mũhari wa mbere nginya wa 27. Na rĩrĩ, mwaka-inĩ wa gatatũ wa wathani wa Mũthamaki Belishazaru-rĩ, niĩ Danieli nĩndonire kĩoneki kĩngĩ thutha wa kĩrĩa ndonete mbere. Kĩoneki-inĩ kĩu gĩakwa ndeyonire ndĩ itũũra-inĩ igitĩre rĩa Shushani bũrũri-inĩ wa Elamu. Kĩoneki-inĩ kĩu ndeyonire ndĩ hũgũrũrũ-inĩ cia rũũĩ rwa Ulai. Na rĩrĩ, ngĩcũthĩrĩria, na hau mbere yakwa ngĩona ndũrũme ĩrũngiĩ hũgũrũrũ-inĩ cia rũũĩ, na yarĩ na hĩa 2, nacio ciarĩ ndaaya. Rũhĩa rũmwe rwarĩ rũraihu gũkĩra rũrĩa rũngĩ, o na gũtuĩka nĩruo rwamerete thutha. Ngĩcoka ngĩona ndũrũme ĩyo yaguthũka ĩrorete mwena wa ithũĩro na wa gathigathini na wa gũthini, no gũtirĩ nyamũ o na ĩmwe ĩngĩahotire kũmĩĩtiiria, na gũtirĩ ĩngĩahotire kwĩhonokia kuuma harĩ hinya wayo. Yekaga o ta ũrĩa ĩngĩendire gwĩka, nayo ĩkĩgĩa na hinya mũno. Na rĩrĩa ndacũũranagia ũhoro ũcio, o rĩmwe hagĩũka thenge yumĩte mwena wa ithũĩro, ĩtuĩkanĩirie thĩ yothe ĩtekũhutia thĩ. Nayo thenge ĩyo yarĩ na rũhĩa rũmwe rũnene thiithi-inĩ. Ĩgĩũka yerekeire harĩ ndũrũme ĩrĩa yarĩ na hĩa 2, ĩyo ndonete ĩrũngiĩ hũgũrũrũ-inĩ cia rũũĩ, ĩkĩmĩguthũkĩra ĩrĩ na mang'ũrĩ manene. Ngĩona yatharĩkĩra ndũrũme ĩyo ĩrakarĩte mũno, ĩkĩringa ndũrũme ĩyo na ĩkiunanga hĩa ciayo cierĩ. Nayo ndũrũme ĩyo ndĩarĩ na hinya wa kũmĩĩtiiria, nĩ ũndũ ũcio thenge ĩyo ĩkĩmĩgũtha, ĩkĩmĩgũithia thĩ na ĩkĩmĩrangĩrĩria, na gũtirĩ mũndũ ũngĩahotire kũhonokia ndũrũme ĩyo kuuma harĩ hinya wa thenge ĩyo. Thenge ĩyo ĩkĩgĩa na hinya mũno, no rĩrĩa hinya wayo waingĩhire mũno-rĩ, rũhĩa rũu rwayo rũnene rũkiunĩka, na ithenya rĩaruo hakĩmera hĩa ingĩ 4 nene, irorete mĩena ĩna ĩrĩa huho iria cia igũrũ ihurutanaga. Na rĩrĩ, rũmwe rwacio rũkĩmerererwo nĩ rũhĩa rũngĩ, rũrĩa rwambĩrĩirie rũrĩ rũnini, na rũgĩkũra rũkĩgĩa na hinya rwerekeire mwena wa gũthini, na wa irathĩro, na wa bũrũri ũrĩa mũthaka. Rũkĩraiha nginya rũgĩkinyĩra mbũtũ cia igũrũ, rũkĩrutũrũra mbũtũ imwe rũgĩcigũithia thĩ na rũgĩcirangĩrĩria. Rũgĩĩtũũgĩria rũnenehe rũiganane na mũtongoria wa mbũtũ icio cia igũrũ. Rũkĩeheria magongona marĩa maacinagwo o mũthenya kuuma harĩ we, nakĩo gĩikaro gĩake kĩrĩa kĩamũre gĩkĩng'aũranio. Nĩ ũndũ wa ũremi, mbũtũ cia andũ arĩa atheru na magongona ma o mũthenya makĩneanwo harĩ ruo. Rũkĩgaacĩra maũndũ-inĩ mothe marĩa rwekire, naguo ũhoro wa ma ũgĩteanĩrio. Ningĩ ngĩcoka ngĩigua ũmwe wa andũ arĩa atheru akĩaria, nake ũngĩ mũtheru akĩmũũria atĩrĩ, Kĩoneki gĩkĩ-rĩ, gĩgũikara ihinda rĩigana atĩa gĩgĩkahingio? Kĩoneki kĩu gĩkoniĩ magongona ma o mũthenya, na ũremi ũcio wa kũrehe ihooru na kũneanwo gwa gĩikaro kĩrĩa gĩtheru na kũrangĩrĩrio thĩ kwa mbũtũ. Nake akĩnjokeria atĩrĩ, Ũhoro ũcio ũgũikara matukũ 2300, na thutha ũcio gĩikaro kĩu gĩtheru nĩgĩkaamũrwo rĩngĩ. Rĩrĩa niĩ Danieli nderoragĩra kĩoneki kĩu o ngĩgeragia kũmenya gĩtũmi gĩakĩo-rĩ, hau mbere yakwa hakĩrũgama ũmwe wahaanaga ta mũndũ. Na ngĩigua mũgambo wa mũndũ ũgĩĩtana kuuma rũũĩ rwa Ulai ũkiuga atĩrĩ, Wee Gaburieli, ta taũrĩra mũndũ ũyũ gĩtũmi gĩa kĩoneki kĩu onete. Na rĩrĩa aakuhĩrĩirie harĩa ndarũgamĩte, ngĩtuĩka nda, ngĩgũa ngĩturumithia ũthiũ thĩ. Nake akĩnjĩra atĩrĩ, Mũrũ wa mũndũ, nĩ wega ũmenye atĩ kĩoneki kĩu gĩkoniĩ mahinda ma ithirĩro. Hĩndĩ ĩyo aanjaragĩria-rĩ, ndaarĩ toro mũnene, ngakoma ndurumithĩtie ũthiũ thĩ. Nake akĩĩhutia na akĩnjũkĩria akĩndũgamia na igũrũ. Akĩnjĩra atĩrĩ, Nĩngũkwĩra ũrĩa gũkahaana thutha-inĩ hĩndĩ ya mang'ũrĩ, tondũ rĩrĩ, kĩoneki gĩkĩ gĩkoniĩ mahinda marĩa maathĩrĩirio ma ithirĩro. Ndũrũme ĩyo wonire ĩrĩ na hĩa igĩrĩ, hĩa icio irũgamĩrĩire athamaki a Media na Perisia, kana Peresia. Nayo thenge ĩyo ĩrĩ na maguoya maingĩ mwĩrĩ nĩyo mũthamaki wa Ũyunani, na rũhĩa rũu rũnene rũrĩ thiithi nĩruo mũthamaki wakuo wa mbere. Hĩa icio inya ciamerire ithenya rĩa rũhĩa rũrĩa rwoinĩkire, irũgamĩrĩire mothamaki mana marĩa makoima thĩinĩ wa bũrũri wake, no matigakorũo marĩ na ũhoti ta wake. Ningĩ mahinda ma kũrigĩrĩria mothamaki wao, rĩrĩa andũ aremi magakorũo maganĩte biũ, nĩ gũkaarahũka mũthamaki ũngĩ ũtarĩ tha, mũndũ mwara na mũũgĩ na maũndũ ma ungumania. Nĩ akaagĩa na hinya mũno, no ti ũndũ wa ũhoti wake mwene. Nĩakarehithia mwanangĩko wa kũmakania, ningĩ nĩakagaacĩra ũndũ-inĩ wothe ageeka. Nĩakaniina andũ arĩa marĩ hinya na andũ arĩa a Ngai. Nĩagatũma maũndũ ma maheeni magaacĩre, na nĩakeyona arĩ mũnene gũkĩra andũ arĩa angĩ. Rĩrĩa makaigua ta kũrĩ thayũ nĩguo nake akooragithia andũ aingĩ, o na okĩrĩre Mũnene wa anene. No rĩrĩ, nĩakanangwo, no ti hinya wa mũndũ ũkaamwananga. Kĩoneki kĩu wonirio kĩa mahwaĩ-inĩ na ma rũcinĩ-rĩ, nĩ kĩa ma, no rĩrĩ, hingĩrĩria ũhoro wa kĩoneki kĩu, tondũ gĩkoniĩ mahinda marĩ kũraya gĩgĩkahingio. Nĩ ũndũ ũcio niĩ Danieli ngĩthirwo nĩ hinya, na ngĩikara ndĩ mũrwaru mĩthenya mĩingĩ. Ngĩcoka ngĩũkĩra na ngĩthiĩ na mbere kũruta wĩra wa mũthamaki. Nĩ ndainainirio nĩ kĩoneki kĩu, tondũ ndiahotire gũtaũkĩrũo nĩ ũhoro wakĩo. Mũthikĩrĩria tũkũringithania mabuku macio merĩ kana icunjĩ icio cierĩ twaigua kuma ibuku-inĩ rĩa Danieli, Danieli mũgwanja na Danieli inyanya, tũrore maũndũ marĩa mahanaine. Ibuku-inĩ rĩa Danieli mũgwanja nĩ kũgwetetwo Babilonia, na gũkagwetwo Media na Peresia, narĩo ibuku-inĩ rĩa Danieli inyanya nĩ kũgwetetwo o Media na Peresia. Ibuku-inĩ rĩa Danieli mũgwanja nĩ hagwetetwo Ngiriki o ũndũ ũmwe na Danieli inyanya. Ningĩ no hagwetetwo Roma ibuku-inĩ rĩa Danieli mũgwanja, na Roma no ĩgwetetwo ibuku-inĩ rĩa Danieli inyanya. Mũthia ibuku-inĩ rĩa Danieli mũgwanja nĩ kwarĩtio ũhoro wa gũtuĩrwo cira matu-inĩ. Narĩo ibuku rĩa Danieli 8 rĩkaria ũhoro wa gũtherio kwa hekarũ. Maũndũ maya mahanaine monanagia ũrĩa gũtheria hekarũ gũtariĩ, ituĩro rĩrĩa rĩrĩ mbere ya rĩũkĩro. Kiumia gĩkĩ tũkũrongoreria igongona rĩa Kristo matu-inĩ. Ĩno nĩ lesson ya kanana mũthenya wa Jumabiri, mweri wa ĩtano kana Mĩĩ tarĩki 19, mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumabiri ĩno nĩ hekarũ ya matu-inĩ. Hekarũ ya matu-inĩ. Mũthikĩrĩria tũgũthoma icigo ici: Thama 25 mũhari wa 8 na wa 9, Thama 25 mũhari wa 40, na Ahibirania 8 kuma mũhari wa 1 nginya wa 6, tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ: Nĩ hekarũ irĩkũ igĩrĩ ciandĩkĩtwo icigo-inĩ ici? Nĩ tũthome Thama 25 mũhari wa 8 na wa 9. No mũhaka andũ mathondekere gĩikaro gĩtheru gĩa gũikaraga nĩgetha ndũre gatagatĩ-inĩ kao, gĩikaro kĩu kĩamũre o na indo cia gwĩkĩrwo kuo thĩinĩ, ũgĩthondeke kũringana na mũbango ũrĩa ngũkuonia. Narĩo ibuku o rĩu rĩa Thama 25 mũhari wa 40 ũkauga atĩrĩrĩ, na ũmenyerere ũcithondeke ta ũrĩa ndĩrakuonia gũkũ kĩrĩma-inĩ. Rĩu nĩ tũthome ibuku rĩa Ahibirania 8 mũhari wa 1 nginya wa 6. Riugaga atĩrĩrĩ, rĩu-rĩ, ũndũ wa bata makĩria thĩinĩ wa ũhoro ũyũ tũraria nĩ atĩ twĩna mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene, ũrĩa rĩu ũikarĩte mwena wa ũrĩo wa gĩtĩ kĩa ũnene kĩa Ngai matu-inĩ. Ũcio nĩwe mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene nyũmba-inĩ ya Ngai, o yo hema ĩrĩa ya ma ya Mwathani, o harĩa hatheru mũno, ĩrĩa yathondekirwo nĩ Mwathani no ti mũndũ. Atĩrĩrĩ, mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene o wothe athuuragwo atwaragĩre Ngai iheo na akamũrutagĩra magongona, na kwoguo o nake mũthĩnjĩri Ngai witũ ũrĩa mũnene no mũhaka akorwo na kĩndũ gĩa kũrutĩra Ngai. Angĩrĩ gũkũ thĩ ndangĩrĩ mũthĩnjĩri Ngai o na hanini, amu gũkũ thĩ kwĩ athĩnjĩri Ngai arĩa marutaga iheo o ta ũrĩa maathĩtwo nĩ watho wa Ayahudi. Acio-rĩ, wĩra ũrĩa marutaga nĩ mũhiano wa kĩĩruru kĩa maũndũ marĩa me igũrũ. Nĩkĩo Musa aataarirwo nĩ Ngai rĩrĩa aarĩ hakuhĩ kũmwakĩra gĩikaro akĩĩrwo atĩrĩ, wone atĩ nĩwathondeka indo ciothe ũgĩcihaananagia na mũhianĩre ũrĩa wonirio kĩrĩma-inĩ. No rĩrĩ, Kristo nĩagĩte na ũtungati mwega ũkĩrĩte ũrĩa wa tene, o ta ũrĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa aarũgamĩrĩire gatagatĩ ka Ngai na andũ ake gĩkĩrĩte kĩrĩa kĩa mbere, amu kĩrĩkanĩirwo na ciĩranĩro njega makĩria. Mũthikĩrĩria, nĩ hekarũ irĩkũ igĩrĩ ciandĩkĩtwo icigo-inĩ ici? Rĩrĩa etĩkia a kanitha wa Adventist a tene maathugundaga igũrũ rĩa maandĩko matheru mĩeri ĩrĩa yarũmĩrĩire mwaka-inĩ wa 1844, nĩ maataũkĩirũo atĩ nĩ kwarĩ na hekarũ igĩrĩ cigwetetwo Bibilia-inĩ, ĩrĩa Musa aakire na ĩrĩa ĩrĩ matu-inĩ. Rĩĩtwa hekarũ ta ũrĩa rĩhũthĩrĩtwo Kĩrĩkanĩro-inĩ rĩkoragwo rĩkĩarĩrĩria ũhoro wa mbere hema ya gũtũnganwo ĩrĩa yaakirwo nĩ Musa ĩrĩ ta mũhiano kana mũthemba wa indo cia matu-inĩ, na kerĩ ũhoro wa hema ya gũtũnganwo ĩrĩa ya ma ya matu-inĩ ĩrĩa yonanagĩrĩrio nĩ hekarũ ya gũkũ thĩ. Nĩ ũndũ wa gĩkuũ gĩa Kristo, bata wa ũtungata waho nĩ wathirire. Hema ya gũtũnganwo ya ma ĩrĩa ĩrĩ matu-inĩ nĩyo hekarũ ya kĩrĩkanĩro kĩerũ. Na kuona ũrathi wa ibuku rĩa Danieli 8 mũhari wa 14 nĩ ũhingagio ihinda-inĩ rĩrĩ, hekarũ ĩrĩa waragia igũrũ wayo no nginya ĩkorwo nĩ ya kĩrĩkanĩro kĩerũ. Thikũ 2300 igĩthira mwaka-inĩ wa 1844, gũtiakoretwo na hekarũ gũkũ thĩ kwa ihinda rĩa karine nyingĩ. Nĩkĩo ũrathi wa ibuku rĩa Danieli 8 mũhari wa 14 itĩna rĩa mĩthenya 2300. Hĩndĩ ĩyo nĩguo hekarũ ĩgaacoka ĩtherio. Hatarĩ nganja wonanagia hekarũ ya matu-inĩ. Ũhoro ũyũ ũandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa The Great Controversy rĩa Ellen G. White, pĩnji 417. Hekarũ ya werũ-inĩ yarĩ mũhiano wa hekarũ ya matu-inĩ. Motungata ma hekarũ ya gũkũ thĩ monanagĩrĩria mũbango wa Ngai wa ũhonokia. Igongona rĩothe rĩarutagwo rĩarũgamagĩrĩra igongona rĩa Jesu mũtharaba-inĩ wa Kalvarĩ. Mũthikĩrĩria tũgũthoma ibuku rĩa Johana 1 mũhari wa 29 riugaga atĩrĩrĩ, Na rĩrĩ, mũthenya ũyũ ũngĩ Johana akĩona Jesu agĩũka na kũrĩ we. Nake akiuga atĩrĩ, Onei gatũrũme ka Ngai, karĩa gatũmaga andũ a thĩ moherwo mehia mao. Kũgerera igongona rĩa Kristo, nĩ twehutĩtio kuuma kũrĩ gũtuĩrwo kwa mehia. Kuoherwo nĩ gwitũ. Kũritũhĩrwo nĩ mehia maitũ nĩ kweheragio rĩrĩa twamũkĩra igongona rĩa Jesu ithenya-inĩ ritũ na tũkaumbũra mehia maitũ, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Johana wa mbere 1 mũhari wa 9. Jesu to gatũrũme tu karĩa gatũkuĩrĩire, no nĩ nginyagia mũthĩnjĩri-Ngai ũrĩa ũtũũraga nĩ ũndũ witũ. Ibuku rĩa Ahibirania 7 mũhari wa 25 nĩ rĩtaaragĩria atĩ nĩ ũndũ ũcio mahinda mothe nĩ akĩhotaga kũhonokia andũ arĩa makuhagĩrĩria Ngai na ũndũ wake, amu we atũũraga hingo ciothe nĩ getha amathaithanagĩrĩre harĩ Ngai. Jesu nĩ eheragia mĩtangĩko ya mehia na agatũhonokia kuuma kũrĩ hinya wa mehia, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Aroma 8, kuuma mũhari wa mbere nginya wena, na ibuku-inĩ rĩa Akorinitho wa kerĩ 5 mũhari wa 21. Mũthikĩrĩria nĩ tũthome ibuku rĩa Aroma 8 kuuma mũhari wa mbere nginya wena. Riugaga atĩrĩrĩ, Tondũ ũcio rĩu arĩa me thĩinĩ wa Kristo Jesu matingĩcoka gũtuĩrwo. Nĩ ũndũ-rĩ, watho wa Roho ũrĩa ũtũmaga tũtũũre muoyo thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩũnjohorete kuuma watho-inĩ wa mehia na gĩkuũ. Nĩ gũkorũo Ngai nĩekire ũrĩa watho ũtangĩahotire gwĩka nĩ ũndũ wa kwagithio hinya nĩ mwĩrĩ. Ngai nĩatũmire Mũriũ oke gũkũ thĩ e na mwĩrĩ ũhaana ta mwĩrĩ ũyũ witũ, ũrĩa wĩhagia nĩ ũndũ wa mehia ma andũ, nake e na mwĩrĩ ũcio agĩtooria mehia. Ngai eekire ũguo nĩ getha ũhoro wa watho ũhingio thĩinĩ witũ, ithuĩ arĩa tũtũũraga na hinya wa Roho, no ti wa mwĩrĩ. Narĩo ibuku rĩa Akorinitho wa kerĩ 5 mũhari wa 21 rĩkauga atĩrĩrĩ, Ngai nĩatũmire Kristo ũrĩa ũtaarĩ na mehia agĩe na mehia, nĩ ũndũ witũ nĩguo na ithuĩ tũgĩe kana tũgae ũthingu wa Ngai twĩ thĩinĩ wa Kristo. Wĩra wa Jesu wa hekarũ-inĩ ya matu-inĩ nĩ kũrĩ ithuĩ. Nĩ ũndũ wa gũtũthaithanĩrĩra gwake, kũnyitwo nĩ mehia nĩ kũninĩtwo hinya. Tũtirĩkoragwo kĩoho-inĩ kana ũkombo-inĩ wa mehia maitũ rĩngĩ. Thĩinĩ wa Kristo tũrĩ na wĩyathi. Wĩyathi kuuma kũrĩ gũtuĩrwo nĩ mehia, na wĩyathi kuuma kũrĩ gwathwo nĩ mehia. Tũngĩĩgiritania na Kristo na njĩra ya wĩtĩkia, twĩ na ma atĩ nĩ tũkũhonokio. Mũthikĩrĩria, nĩ kuuga atĩa kũrĩ we gũkorwo Jesu akĩruta wĩra ithenya-inĩ rĩaku matu-inĩ kana agĩgũthaithanĩrĩra? Ũrabatara mũgũthaithanĩrĩri nĩkĩ? Ũma ũyũ nĩ ũhoro mwega nĩkĩ? Ĩno nĩ lesson ya kanana mũthenya wa Jumatatũ, mweri wa ĩtano kana Mĩĩ tarĩki 20, mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatatũ ĩno nĩ, Thĩinĩ wa Harĩa Hatheru Mũno. Thĩinĩ wa Harĩa Hatheru Mũno. Mũthikĩrĩria tũgũthoma icigo ici: Alawii 16, mũhari wa 21, Alawii 16, Kuma mũhari wa 29 nginya wa 34, Alawii 23, kuma mũhari wa 26 nginya wa 32, na Ahibirania 9, kuma mũhari wa 23 nginya wa 28. Tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ. Mũthenya wa kũhoroheria mehia warĩ wa bata mũno kũrĩ Isiraeli ya tene nĩkĩ? Nĩ tũthome Alawii 16 mũhari wa 21. Nĩakaigĩrĩra moko make meerĩ igũrũ rĩa mũtwe wa thenge ĩyo ĩrĩ muoyo, na oimbũrĩre hau igũrũ rĩayo waganu wothe na ũremi wa andũ a Isiraeli, oimbũre mehia mao mothe, amacokererie igũrũ rĩa mũtwe wayo. Nĩakarekereria thenge ĩyo ĩthiĩre werũ-inĩ ĩmenyereirwo nĩ mũndũ ũrĩa ũtuĩrĩirwo wĩra ũcio. Narĩo ibuku rĩa Alawii 16 kuma mũhari wa 29 nginya wa 34 rĩkauga atĩrĩrĩ, Atĩrĩrĩ, mawatho maya marũmĩrĩire nĩmo marĩrũmagĩrĩra hingo ciothe. Mũthenya wa 10 wa mweri wa 7-rĩ, no nginya mwĩhingage kũrĩa, inyuĩ ene o na andũ a ndũrĩrĩ arĩa maratũũrania na inyuĩ, na mũtikarutage wĩra o na ũrĩkũ. Mũthenya ũcio-rĩ, nĩguo igongona rĩa kũmũhoroheria rĩrĩrutagwo nĩguo mũtherio, mũgathirwo nĩ mehia manyu mothe, mũgakĩoneka mũrĩ atheru mbere ya Mwathani. Mũthenya ũcio ũrĩkoragwo ũrĩ thabatũ yanyu ya kũhurũka o biũ na ya kwĩhinga kũrĩa na kũnyua. Mawatho macio no nginya marũmagĩrĩrwo hingo ciothe. Mũthĩnjĩri-Ngai ũrĩa mũnene ũrĩa ũitĩrĩirio maguta akaamũrwo atungatage ithenya rĩa ithe, nĩwe ũrĩrutaga igongona rĩa kũhorohanĩria. Arĩhumbaga nguo cia ũthĩnjĩri-Ngai, akahoroheria Handũ Harĩa Hatheru Mũno, hema ya gũtũnganwo, kĩgongona, athĩnjĩri-Ngai, o na mũingĩ wothe. Mawatho macio no nginya marũmagĩrĩrwo hingo ciothe, no mũhaka andũ a Isiraeli marutagĩrwo igongona rĩa kũhoroheria mehia mao mothe o mwaka riita rĩmwe. Nake Musa agĩgĩka o ta ũguo Mwathani aamwathĩte. Rĩu nĩ tũthome ibuku rĩa Alawii 23 kuuma mũhari wa 26 nginya wa 32. Rĩrauga atĩrĩrĩ, Ningĩ Mwathani akĩĩra Musa atĩrĩ, Mũthenya wa 10 wa mweri ũcio wa 7 nĩguo andũ marĩhorohagĩrio mehia mao. Mũthenya ũcio-rĩ, mũrĩhingaga kũrĩa na kũnyua, mũkongana gũthathaiya na mũkarutĩra Mwathani igongona rĩa njino. Na rĩrĩ, mũtirĩrutaga wĩra mũthenya ũcio, tondũ nĩguo ũrĩkoragwo wĩ mũthenya wa kũhoroheria mehia. Mũndũ o wothe ũrĩa ũtarĩhingagia kana ũtarĩhingaga kũrĩa na kũnyua mũthenya ũcio, no kũingatwo arĩingatagwo kuuma harĩ mũingĩ wa Isiraeli. Nake mũndũ o wothe ũrĩa ũrĩrutaga wĩra mũthenya ũcio, nĩ kũmwananga ndĩmwanangaga, ngamũthengia kuuma harĩ mũingĩ wa Isiraeli. Mũtikarutage wĩra o na atĩa. Watho ũyũ ũrĩrũmagĩrĩrwo nĩ njiarwa cianyu ciothe hingo ciothe o harĩa hothe irĩkoragwo irĩ. Mũrĩambagĩrĩria gũtĩĩa mũthenya ũcio riũa rĩathũa mũthenya wa 9 wa mweri ũcio nginya mũthenya wa 10 riũa rĩgĩthũa. Ũrĩkoragwo wĩ mũthenya wa kũhurũkwo na nĩmũrĩhingaga kũrĩa na kũnyua. Nĩke tũthome Ahibirania 9 kuma mũhari wa 23 nginya wa 28. Kwoguo nĩ kwarĩ na bata indo iria ciahuananĩtio na iria irĩ igũrũ itherio na magongona o ta macio. No rĩrĩ, indo iria irĩ igũrũ cio nyene ciabataire gũtherio na magongona mega gũkĩra macio. Atĩrĩrĩ, handũ harĩa Kristo aatonyire ti handũ harĩa hatheru hathondeketwo na moko ma mũndũ, harĩa hahaananĩtio na handũ harĩa ha ma. We aatonyire ikenero kuo kwene, kũrĩa rĩu arũgamĩte handũ haitũ mbere ya Ngai. Kristo ndaatonyire handũ harĩa hatheru mũno kwĩruta maita maingĩ ta ũrĩa mũthĩnjĩri-Ngai ũrĩa mũnene hĩndĩ ya tene aatonyaga kuo riita rĩmwe o mwaka akuuĩte thakame ĩtarĩ yake, amu korwo ũguo nĩguo gwatariĩ, angĩtũũraga anyariragwo maita maingĩ kuuma rĩrĩa thĩ yombirwo. No rĩrĩ, Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ mahinda-inĩ maya ma mũthia, Kristo okire hĩndĩ ĩmwe ya kũigana, agĩkĩĩruta igongona we mwene rĩa gũtũma andũ moherũo mehia mao. O ta ũrĩa kũrĩ, mũndũ o wothe akuaga riita o rĩmwe, na thutha wa ũguo agatuĩrũo nĩ Ngai. Ũguo no taguo o nake Kristo aarutirũo igongona riita o rĩmwe nĩguo athengie mehia ma andũ aingĩ. Na rĩrĩ, nĩ agooka riita rĩa kerĩ, no ti gũtũma andũ moherũo mehia, no nĩ kũhonokia andũ arĩa matũũraga mamwetereire. Mũthikĩrĩria, Mũthenya wa kũhoroheria mehia warĩ wa bata mũno kũrĩ Isiraeli ya tene nĩkĩ? Athĩnjĩri-Ngai maatungataga o mũthenya thĩinĩ wa mwaka, no mũthenya wa kũhoroheria mehia ũrĩa wetagwo Yom Kippur na rũthiomi rwa Kĩhibirania, maitho mothe ma Isiraeli maaroraga hekarũ-inĩ. Ibuku rĩa Alawii 16 kuuma mũhari wa mbere nginya wa 34 na rĩa Alawii 23 nĩ maheanaga maũndũ marĩa marũmagĩrĩrũo Mũthenya wa Kũhoroheria Mehia. Maũndũ marĩa mangĩ mothe matiathiaga na mbere. Andũ othe nĩ meehingaga. Rĩrĩ mũthĩnjĩri-Ngai ũrĩa mũnene aingĩraga Handũ Harĩa Hatheru Mũno mbere ya Ngai, andũ nĩ maathuthuragia ngoro ciao. Nĩ maamathaga Ngai na wĩnyihia na kuumbũra na ũũma. Mũndũ o wothe ũrĩa ũtarĩhingaga kũrĩa na kũnyua mũthenya ũcio, no kũingatwo arĩingatagwo kuuma harĩ mũingĩ wa Isiraeli, ta ũrĩa twathoma ibuku-inĩ rĩa Alawii 23, mũhari wa 27 na mũhari wa 29. Mũthenya ũcio wa horohio, mũthĩnjĩri-Ngai ũrĩa mũnene nĩatwaraga thakame ya thenge ya Mwathani hekarũ-inĩ, na thutha wa kũmĩminjaminja gĩtĩ-inĩ gĩa tha, nĩamĩhakaga hĩa-inĩ cia altarĩ ya thahabu, na eka ũguo nĩatheragia hekarũ yothe. Aarĩkia kũhorohia, mũthĩnjĩri-Ngai ũcio nĩ aigagĩrĩra thenge ĩyo moko na akaumbũra mehia ma Isiraeli. Yacokaga ĩkarekererio ĩthiĩ werũ-inĩ nĩguo yeherio kuuma kambĩ-inĩ tene na tene, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Alawii 16, kuuma mũhari wa 20 nginya wa 22. Thakame nĩ yathamĩirio hekarũ-inĩ ya igũrũ hĩndĩ ya magongona ma o mũthenya, ũndũ ũrĩa wonanagia rekondi ya mehia ta ũrĩa kwandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Jeremia 17 mũhari wa mbere, na ũrĩa Ngai arĩ we ũnyitaga itemi rĩa kũmeheria kaimana. Rĩu-rĩ, mũthenya wa horohio nĩ yarutagwo hekarũ-inĩ na ĩkaigĩrĩrũo mũtwe igũrũ wa thenge ĩyo ya Azazeli, ĩrĩa yarũgamagĩrĩra Shaitani na kuonania itemi rĩake thĩna-inĩ ũcio wa mehia. Thenge ĩno nĩ yatwaragwo kũndũ kũraihu werũ-inĩ nĩguo mũthenya wa horohio ũgĩthira, Ngai angĩakorirũo na hekarũ theru na andũ atheru. Thĩinĩ wa hekarũ ya matu-inĩ, Kristo nĩ atũrutagĩra igongona wa mbere handũ-inĩ harĩa hatheru mũno, na rĩu kana na ningĩ handũ-inĩ harĩa hatheru mũno kuuma mwaka wa 1844 mũico-inĩ wa thikũ iria 2300. Tũkahootana gũtuĩrwo cira gũkũ kũnene nĩ ũndũ wa Jesu ũrĩa nĩwe mũtũrũgamĩrĩri. O ta ũrĩa Ellen G. White augire ibuku-inĩ rĩake rĩa The Desire of Ages, pĩnji 25 kana 25, atĩ tũheetwo kĩhooto nĩ ũthingu wake, ũrĩa tũtaanyitire itemi rĩaguo. Nĩ ũndũ wa ũthingu ũyũ tũheetwo, nĩ tũtheragia mĩoyo itũ, ũndũ ũrĩa ũtũthengagia kuuma kũrĩ mehia. Ũguo nĩ kuuga tũtirĩ tũretĩkanĩria na waganu, na tũtiretĩkĩra kana tũkenyitĩrĩra kũrĩ mehia marĩa twendete. Handũ ha ũguo nĩ gũkũra tũrakũra na tũgatũũra mũtũũrĩre wa ũtheru. Mũthikĩrĩria, bata wa mũthenya wa horohio nĩ ũrĩkũ mũtũũrĩre-inĩ witũ ũmũthĩ? Wagĩrĩirũo nĩ kũrehe ũtiganu wa ũrĩa tũtũũraga nĩkĩ? Ĩno nĩ resoni ya kanana mũthenya wa Jumaine, mweri wa ĩtano kana Mĩĩ tarĩki 21 mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaine ĩno nĩ, Itua nĩ rĩũkĩte kana cira nĩ mũtue. Itua nĩ rĩũkĩte kana cira nĩ mũtue. Mũthikĩrĩria ringithania icigo ici. Danieli 7 mũhari wa 9 na wa 10 na Kũguũrĩrio 14 mũhari wa 6 na wa 7. Ũcoke ũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩ maũndũ marĩkũ mahanaine maandĩko-inĩ maya merĩ? Nĩ tũthome Danieli 7 mũhari wa 9 na wa 10. O ndorete ngĩona itĩ cia ũnene ikĩigwo handũ hacio, nake ũrĩa ũtũire ho kuuma o tene agĩikarĩra gĩtĩ gĩake. Nacio nguo ciake cierũhĩte ta ira, na njuĩrĩ cia mũtwe wake ikerũha ta guoya wa ng'ondu. Gĩtĩ gĩake kĩa ũnene kĩarĩrĩmbũkaga nĩnĩmbĩ cia mwaki, namo magũrũ makĩo maarĩ ma mwaki ũgwakana. Rũũĩ rwa mwaki nĩ rwathereraga rumĩte hau mbere yake. Nake agatungatĩrwo nĩ ndungata ngiri maita ngiri, na andũ 10,000 maita 10,000 makarũgama mbere yake. Igooti rĩgĩikara thĩ rĩciirithanie, namo mabuku makĩhingũrwo. Narĩo ibuku rĩa Kũguũrĩrio 14 mũhari wa 6 na wa 7 rĩkauga atĩrĩrĩ, Ningĩ ngĩcoka ngĩona mũraika ũngĩ ombũkĩire igũrũ rĩera-inĩ, e na ũhoro ũrĩa mwega wa tene na tene akaũmenyithia andũ arĩa matũũraga thĩ, andũ a ndũrĩrĩ ciothe, mĩhĩrĩga yothe, thiomi ciothe na iruka ciothe. Agĩkĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, Hei Ngai gĩtĩo na mũmũgooce, nĩ amu ihinda rĩake rĩa gũtuanĩra nĩ rĩkinyu. Thathaiyai ũrĩa wombire igũrũ, thĩ, iria na ithima cia maĩ. Mũthikĩrĩria, nĩ maũndũ marĩkũ mahanaine maandĩko-inĩ maya merĩ? Gũtuĩrwo ciira nĩ ũndũ warĩirio mũno Bibilia-inĩ. Ibuku rĩa Koheletho 12 mũhari wa 14 riugaga atĩrĩrĩ, tondũ Ngai nĩ agatuĩra ũndũ o wothe twĩkaga, ũrĩ mwega kana ũrĩ mũũru, o na ũndũ o wothe wĩkĩirwo hitho-inĩ. Jesu nĩ orotereirie athikĩrĩria ake kũrĩ ihinda rĩgoka rĩrĩa andũ makaheana gĩtũmi gĩa ciugo ciothe cia tũhũ iria cianoima tũnua-inĩ twao mũthenya wa ituĩro, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Mathayo 12 mũhari wa 36. Narĩo ibuku-inĩ rĩa Akorinitho wa mbere 4 mũhari wa 5, mũthure Paũlũ akongerera atĩ Ngai nĩ akarehe ũtheri-inĩ maũndũ marĩa mothe mahithĩtwo nduma-inĩ, na oimbũre maũndũ marĩa mahithe marĩa andũ meciragia na ngoro. Mũraika ũrĩa wareheire Johana ndũmĩrĩri aamwĩrire atĩrĩrĩ, ihinda rĩa Ngai rĩa gũtuanĩra nĩ rĩkinyu. Ũndũ ũyũ wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Kũguũrĩrio 14 mũhari wa 7. Mũthikĩrĩria rĩu tũgũthoma ibuku rĩa Kũguũrĩrio 22 kuma mũhari wa 10 nginya wa 12 tũcoke tũcokie ciũria ici. Rĩrĩa Jesu agacoka-rĩ, kĩrĩkĩrĩro kĩa andũ nĩ kĩrĩkũ? Nĩ ũndũ ũrĩkũ Johana eragwo? Nĩ tũthome ibuku rĩa Kũguũrĩrio 22 kuma mũhari wa 10 nginya wa 12. Rĩkuuga atĩrĩ, Ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ, ndũkae kũhingĩra ciugo cia ũrathi iria irĩ ibuku-inĩ rĩrĩ, atĩ ituĩke ũndũ wa hitho, amu ihinda nĩrĩkuhĩrĩirie rĩa maũndũ maya mothe kũhinga. Mũndũ ũrĩa mwĩki naĩ nĩathiĩ o na mbere gwĩka naĩ, nake ũrĩa mwaganu athiĩ o na mbere gwĩka maũndũ ma waganu, nake ũrĩa wĩkaga maũndũ mega athiĩ o na mbere gwĩka wega, na ũrĩa nake mũtheru athiĩ o na mbere gũtuĩka mũtheru. Jesu ekuuga atĩrĩrĩ, nĩndĩroka o narua. Ngũka na iheo ciakwa nĩguo he o mũndũ kĩheo gĩake kũringana na ciĩko iria aneka. Mũthikĩrĩria, rĩrĩa Jesu agacoka-rĩ, kĩrĩkĩrĩro kĩa andũ nĩ kĩrĩkũ? Nĩ ũndũ ũrĩkũ Johana eragwo? Tondũ Kristo nĩ agoka kũheana kĩheo gĩake kĩa mũico-rĩ, no nginya gũgakorwo na ituĩro mbere ĩyo, nĩguo rĩonanie nũ ũkaamũkĩra kĩheo kĩrĩkũ rĩrĩa agooka. Rĩrĩa Kristo agaacoka gũtigakorũo na mweke ũngĩ. O mũndũ wothe nĩ aheetwo ũhoro mũiganu wa kũmũhotithia gũtua itua rĩa kũrũmĩrĩra kana gũkaana Kristo. Mũthikĩrĩria tũgũthoma ibuku rĩa Mathayo 25 kuma mũhari wa mbere nginya wa 13 tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩ kĩĩ gĩtũmaga Jesu anyitanĩre na njĩra ngũrani na ikundi ici cierĩ cia etĩkia? Nĩ tũthome ibuku rĩa Mathayo 25 kuma mũhari wa mbere nginya wa 13. Hĩndĩ ĩyo ũthamaki wa igũrũ ũkahaananio na airĩtu arĩa 10 moire matawa mao magĩthiĩ gũtũnga mũhikania. 5 ao maarĩ akĩĩgu na 5 maarĩ ogĩ. Arĩa maarĩ akĩĩgu magĩkuua matawa no matikuue maguta, na arĩa maarĩ ogĩ maakuuire matawa mao na magĩkuua maguta. Na rĩrĩ, mũhikania nĩacereirwo nĩ gũũka, na nĩ ũndũ ũcio airĩtu acio makĩambĩrĩria gũcũnga magĩkoma. No gwakinya thaa 6 cia ũtukũ gũkĩanĩrĩrwo atĩrĩ, 'Mũhikania arĩ gũũka! Ũkai mũmũtũnge!' Airĩtu acio 10 magĩgĩũkĩra na makĩgwatia matawa mao. Hĩndĩ ĩyo airĩtu arĩa akĩĩgu makĩĩra arĩa ogĩ atĩrĩrĩ, 'Tũgaĩrei maguta manyu, nĩ ũndũ matawa maitũ nĩmarahora.' Nao arĩa maarĩ ogĩ makĩmeera atĩrĩ, 'Aca, maguta maitũ matingĩtũigana na mũmũigane. Thiĩi nduka mũkegũrĩre manyu.' Nao arĩa akĩĩgu magĩteng'era magĩthiĩ kũgũra maguta, na rĩrĩa maathire mũhikania agĩkinya. Nao airĩtu arĩa mehaarĩirie makĩingĩrania na mũhikania iruga-inĩ rĩa ũhiki, naguo mũrango ũkĩhingwo. Na rĩrĩ, thutha ũcio airĩtu acio angĩ magĩcoka, magĩĩtana makiugaga atĩrĩ, 'Mwathani, Mwathani, tũhingũrĩre.' No mũhikania akĩmeera atĩrĩ, 'Aca, niĩ ndimũũĩ.' Nĩ ũndũ ũcio ikaragai mwĩhũgĩte, nĩ ũndũ mũtiũĩ mũthenya kana ithaa. Mũthikĩrĩria, nĩ kĩĩ gĩtũmaga Jesu anyitanĩre na njĩra ngũrani na ikundi ici cierĩ cia etĩkia? Rĩrĩa wĩra wa ũthuthuria ũkaarĩkio, rĩrĩa maciira ma arĩa othe njiarwa-inĩ ciothe manaruta ũira atĩ nĩ arũmĩrĩri a Kristo magathuthurio na matuĩrũo matua, norĩo na norĩo tu ihinda rĩa gũtua matua rĩgaathira na mũrango wa tha ũkaahingwo. Kwoguo mũhari-inĩ ũyũ ũmwe mũkuhĩ ugaga atĩ arĩa mehaarĩirie nĩ maingĩrire ũhiki-inĩ nake na mũrango ũkĩhingwo, nĩ ũtuonagia kana nĩ tuonagio ũtungata wa mũthia wa Kristo nginyagia ihinda rĩrĩa wĩra mũnene wa ũhonokia wa andũ ũkaarĩkio. Ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Ellen G. White rĩa The Great Controversy, page 428 kana page 428. Tũtiagĩrĩirwo nĩ gwĩtigĩra ituĩro. Kũgerera Kristo, woheri nĩ witũ, wĩyathi kuuma kwĩ mĩtangĩko ya mehia nĩ witũ, hinya wa gũtũũra mĩtũũrĩre ya Ngai kana ya ũngai nĩ witũ, na ũhootani wa mũico nĩ witũ. Ĩno nĩ lesson ya kanana mũthenya wa Jumatano, mweri wa ĩtano kana Mĩĩ tarĩki 22, mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatano ĩno nĩ ũhoro mwega wa handũ harĩa hatheru mũno. Ũhoro mwega wa handũ harĩa hatheru mũno. Mũthikĩrĩria tũgũthoma Ahibirania 4 kuma mũhari wa 4 nginya wa 16 na Ahibirania 10 mũhari wa 19 nginya wa 22, tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩ kĩĩranĩro kĩrĩkũ na rĩtana rĩrĩkũ rĩa ũngai icigo ici ihete o ũmwe witũ? Nĩ tũthome Ahibirania 4 kuma mũhari wa 4 nginya wa 16. Nĩ amu maandĩko nĩ marĩtie ũhoro wa mũthenya wa mũgwanja handũ hana makoiga atĩrĩ, Ngai nĩahurũkire kũruta wĩra wake wothe mũthenya wa mũgwanja. Hagacoka o hangĩ maandĩko-inĩ hakerwo atĩrĩ, o matirĩ hĩndĩ makaingĩra bũrũri-inĩ ũrĩa ingĩkamahe ũhurũko. Andũ arĩa maiguire ũhoro ũrĩa mwega o mbere, matiagĩire na ũhurũko nĩ tondũ matietĩkirie. Kwoguo nĩ gũkĩrĩ na andũ angĩ metĩkĩrĩtio kũgĩa na ũhurũko ũcio. Ũndũ ũcio nĩ wonanĩtio nĩ Ngai nĩ ũndũ nĩ athondekete mũthenya ũngĩ ũrĩa wĩtagwo ũmũthĩ. Thutha wa mĩaka mĩingĩ gũthira Ngai nĩ atũmire Daudi arie ũhoro ũcio ta ũrĩa maandĩko moigĩte atĩrĩ, Ũmũthĩ mũngĩigua mũgambo wa Ngai, mũtikae gũtuĩka andũ aremi mataiguaga. Amu korwo Joshua nĩaheire andũ ũhurũko ũrĩa merĩirwo, Ngai ndangĩagĩcokire kwaria ũhoro wa mũthenya ũngĩ. O na kũhana ũguo, nĩ gũtigarĩte mũthenya wa andũ a Ngai wa kũhurũka, o ta ũrĩa Ngai aahurũkire mũthenya wa mũgwanja. Amu mũndũ o wothe ũrĩkĩtie kũingĩra ũhurũko-inĩ ũrĩa Ngai eranĩire, nĩahurũkĩte na agatigana na wĩra wake, o ta ũrĩa Ngai nake aahurũkire agĩtigana na wĩra wake. Kwoguo kĩrekei tũgerie na kĩyo kũingĩra ũhurũko-inĩ ũcio, o na twĩmenyerere nĩguo mũndũ o na ũrĩkũ ndakagirĩrĩrio gũtonya nĩ ũndũ wa ũremi ta ũcio wao. Ũhoro wa Ngai ũkoragwo wĩ muoyo na nĩ ũrutaga wĩra, na nĩ mũũgĩ gũkĩra rũhiũ rwa njora. Ũtemaga ũrũngĩrĩirie wega, ũgakĩhota kũgayania kinya harĩa muoyo na roho inyitanĩire, na ũkahota kũgayania marũngo na maguta marĩa makoragwo thĩinĩ wa mahĩndĩ. Ningĩ nĩ ũhotaga kũmenya merirĩria na meciria ma ngoro. Gũtirĩ ũndũ o na ũmwe Ngai angĩhithwo. Maũndũ mothe makoragwo matarĩ mahithĩku maitho-inĩ make. Ũcio nĩwe twagĩrĩirwo nĩ kwĩheana kũrĩ we. Kĩrekei tũrũmie biũ wĩtĩkio witũ, ũrĩa tumbũraga tondũ twĩ na mũthĩnjĩri-Ngai ũrĩa mũnene mũno, ũrĩa ũrĩkĩtie gũkinya kwĩ Ngai, na nĩwe Jesu mũrũ wa Ngai. Mũthĩnjĩri-Ngai ũcio mũnene twĩ nake ti atĩ ndangĩhota gũtũiguĩra tha tondũ nĩ twagĩte hinya. We-rĩ, nĩ ageririo na njĩra ciothe iria tũgeragio nacio, na ndehirie. Kwoguo kĩrekei tũkuhĩrĩrie tũũmĩrĩirie gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai kĩa ũnene, harĩa wega wake ũikaraga, na nĩ tũkũigĩrwo kana nĩ tũkũiguĩrwo tha o na tũheo wega wa gũtũteithia rĩrĩa rĩothe twabatario nĩguo. Narĩo ibuku rĩa Ahibirania 10 kuuma mũhari wa 19 nginya wa 22 ũkauga atĩrĩrĩ, Nĩ ũndũ ũcio ariũ na aarĩ a Ithe witũ-rĩ, rĩu twĩ na rũtha rwa kũingĩra nginya handũ harĩa hatheru mũno nĩ ũndũ wa thakame ya Jesu. We nĩatũhingũrĩire njĩra njerũ na ya muoyo ahĩtũkĩire gĩtambaya-inĩ, na ũguo nĩ kuuga agĩtũhingũrĩra njĩra ahũthĩrĩte mwĩrĩ wake we mwene. Ningĩ twĩ na mũthĩnjĩri-Ngai ũrĩa mũnene wa gũikaria nyũmba ya Ngai. Kwoguo rekei tũkuhĩrĩrie Ngai twĩ na ngoro itarĩ ũcuke, twĩtĩkĩtie kũna, twĩ na thamiri ĩtarĩ na mehia, na mĩĩrĩ itũ ĩthambĩtio na maĩ makembu. Mũthikĩrĩria, nĩ kĩĩranĩro kĩrĩkũ na rĩtana rĩrĩkũ rĩa ũngai icigo ici iheete o ũmwe witũ? Ũrĩa Paulo akoragwo akiuga thĩinĩ wa Ahibirania nĩ rĩrĩ, Rũmia, ũka na ũcamba, ndũkanakue ngoro, ũrongorerie wĩtĩkia waku harĩ Jesu, mũthĩnjĩri-Ngai witũ ũrĩa mũnene. Harĩ Jesu tũrĩ na kĩrĩa gĩothe tũrabatara. Na wĩtĩkia no tũingĩre hekarũ ya matu-inĩ kũgerera mũikarĩre mwerũ na wa gũtũũra ũrĩa Jesu aatũhingũrĩire, kana atũhingũrĩire. Twarora igoti-inĩ, tuonaga thakame igũrũ rĩa hĩa cia altarĩ. Handũ-inĩ harĩa hatheru tuonaga thakame igũrũ rĩa hĩa cia thahabu cia altarĩ ya ũbani. Nĩ tuonaga thakame gĩtambaya-inĩ gĩa gũcuuria kĩrĩa kĩ mbere ya gĩtĩ gĩa tha. Thakame ya Jesu nĩ ĩhaaragĩria njĩra o ikinya. Ũndũ ũyũ nĩ ũtũheaga mwĩhoko, kuona no tũgĩe na ngwatanĩro na Ngai rĩngĩ Jesu angĩtuohera na ahorohie mehia maitũ. Tha cia Ngai itirĩ mũthia, no o na kĩhooto gĩake noguo. Na kĩhooto gĩtingĩtĩkĩra igongona rĩa Jesu rĩrĩ horohio ya mehia maitũ, tiga Jesu ambire gũtwĩrĩra gũtuohera mehia macio, na wa kerĩ ameherie. Mũthikĩrĩria tũgũthoma ibuku rĩa Kũguũrĩrio 11 mũhari wa 19. Tũcoke tũcokie ciũria ici. Ũhoro-inĩ wa mbaara nene-rĩ, kĩoneki gĩkĩ kĩrĩ na bata ũrĩkũ? Kĩonanagia kĩrĩa kĩnyitithanagia watho na kiugo kĩa Ngai atĩa? Nĩ tũthome Kũguũrĩrio 11 mũhari wa 19. Ugaga atĩrĩrĩ, nayo hekarũ ya Ngai ĩrĩa ĩrĩ igũrũ mũno ĩgĩcoka ĩkĩhingũrwo, narĩo ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro rĩkĩonwo rĩrĩ kũu thĩinĩ. Gũgĩcoka gũkĩgĩa heni, mĩgambo, ngwa, marurumĩ, gĩthingithia, na mbura nene ya mbembe. Mũthikĩrĩria, ũhoro-inĩ wa mbaara nene-rĩ, kĩoneki gĩkĩ kĩrĩ na bata ũrĩkũ? Kĩonanagia kĩrĩa kĩnyitithanagia watho na kiugo kĩa Ngai atĩa? Haha ũtheri-inĩ mũcangararu na ũkumio-inĩ mũnene wa Ngai, nyũmba ya gĩtĩ gĩa ũthamaki gĩa thĩ, gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki kĩa Ngai, nĩ tũmenyaga watho wa Ngai thĩinĩ wa ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro. Thĩinĩ wa haha handũ harĩa hatheru mũno, kĩhooto kĩa Ngai na tha ciake nĩ iguũragio. Gũtirĩ hinya wa gũkũ thĩ ũngĩcenjia watho wa Ngai tondũ, hamwe na itũmi ingĩ, watho ũcio nĩ ũnyitithanĩtio na ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro matu-inĩ. Ibuku rĩa Ahibirania 8 mũhari wa 10 riugaga atĩrĩrĩ, gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa ngarĩkanĩra na andũ a Isiraeli matukũ-inĩ macio, nĩngekĩra mawatho makwa meciria-inĩ mao, na ndĩmaandĩke ngoro-inĩ ciao. Ngatuĩka Ngai wao, nao matuĩke andũ akwa. Twaingĩra na wĩtĩkia handũ-inĩ harĩa hatheru mũno matu-inĩ, nĩ tuohagĩrwo mehia maitũ ma hau kabere na tũkaheo hinya wa gũtũũra ũtũũro wa wathĩki kũgerera Kristo ũrĩa watũkuĩrĩire na wandĩkaga watho ngoro-inĩ citũ. Jesu atũhonokagia mahinda mothe, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Ahibirania 7 mũhari wa 25. Jesu atũhonokagia kaimana kana biũ kuma kũrĩ ihera rĩa mehia na kuma kũrĩ hinya wamo. Mũthikĩrĩria, gũthaithanĩrwo nĩ Jesu nĩ ũhoro mwega mũno nĩkĩ? Tũrũgamĩte mbere ya watho ũrĩ ta gĩkĩro gĩa ũthingu-rĩ, nĩ mwĩhoko ũrĩkũ tũngĩkorwo naguo hatarĩ ũhoro mwega wa Jesu? Ĩno nĩ resoni ya kanana mũthenya wa Aramithi, mweri wa ĩtano kana Mĩĩ tarĩki 23, mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Aramithi ĩno nĩ Jesu mũtũcirĩrĩri ituĩro-inĩ. Jesu mũtũcirĩrĩri ituĩro-inĩ. Mũthikĩrĩria tũgũthoma ibuku rĩa Ahibirania 10 kuma mũhari wa 9 nginya wa 14. Tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩ ũtiganu ũrĩkũ gĩcigo gĩkĩ kĩronania gatagatĩ ka igongona rĩa mũthĩnjĩri Ngai hekarũ-inĩ ya gũkũ thĩ na igongona rĩa Jesu hekarũ-inĩ ya matu-inĩ? Nĩ tũthome Ahibirania 10 kuma mũhari wa 9 nginya wa 14. Agĩcoka akiuga atĩrĩ, Ngai njũkĩte gwĩka ũrĩa wendete. Kwoguo Ngai nĩ aninĩte magongona macio ma tene, agekĩra igongona rĩa Kristo handũ hamo. Tondũ Jesu nĩ ahingirie kwenda kwa Ngai, ithuĩ nĩ tũgĩtheretio kuuma mehia-inĩ nĩ igongona rĩrĩa aarutire rĩa mwĩrĩ wake o hĩndĩ ĩmwe ya kũigana. Mũthĩnjĩri Ngai o wothe arutaga magongona o mũthenya, na agacokera o mũthenya magongona mahanaine maita maingĩ, no magongona macio matirĩ hĩndĩ mangĩhota kweheria mehia. Ĩndĩ Kristo aarutire igongona rĩmwe nĩ ũndũ wa mehia, narĩo rĩgũtũũra rĩiganĩte kinya tene na tene. Agĩcoka agĩikara guoko kwa ũrĩo kwa Ngai, etereire nginya Ngai agaatua thũ ciake gaturwa ka magũrũ make. Na rĩrĩ, nĩ ũndũ wa igongona rĩu rĩmwe, Kristo nĩ atuĩte andũ arĩa matheretio kuuma mehia-inĩ mao agĩrĩru kinya tene na tene. Mũthikĩrĩria, nĩ ũtiganu ũrĩkũ gĩcigo gĩkĩ kĩronania gatagatĩ ka igongona rĩa mũthĩnjĩri Ngai hekarũ-inĩ ya gũkũ thĩ na igongona rĩa Jesu hekarũ-inĩ ya matu-inĩ? Kristo nĩ akuire mũtharaba-inĩ rĩmwe na rĩa mũico, rĩrĩ ta igongona rĩrĩa rĩagĩrĩru mũno rĩa wĩhia. Igongona rĩake rĩa ũthĩnjĩri-Ngai hekarũ-inĩ ya matu-inĩ nĩ rĩtũtheragia. Rĩu-rĩ, tondũ nĩ tũingĩrĩte handũ harĩa hatheru mũno-rĩ, nĩ akoragwo ho ta mũtũcirĩrĩri ituĩro-inĩ. Mũthikĩrĩria rora ũndũ ũyũ ibuku-inĩ rĩa Johana wa mbere igĩrĩ mũhari wa mbere. Narĩo ibuku rĩa Ahibirania 9 mũhari wa 28 rĩkauga atĩrĩrĩ, ũguo no taguo o nake Kristo aarutirwo igongona riita o rĩmwe, nĩguo athengie mehia ma andũ aingĩ. Na rĩrĩ, nĩ agooka riita rĩa kerĩ, no ti gũtũma andũ moherwo mehia, no nĩ kũhonokia andũ arĩa matũũraga mamwetereire. Kũgerera igongona rĩake na ithaithana rĩake, mehia nĩ meheririo. Rĩu nĩ agooka rĩngĩ kũrĩ arĩa mamwendete, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Timotheo wa kerĩ, 4 mũhari wa 8 ũrĩa ugaga atĩrĩrĩ, kĩrĩa njetereire no thũmbĩ ya ũhootani ĩrĩa njigĩirwo, ĩrĩa Mwathani ũrĩa ũtuaga ciira na kĩhooto akaahe mũthenya ũcio, na to niĩ nyiki ngaheo thũmbĩ ĩyo, amu andũ arĩa othe metagĩrĩra gũka gwake mena wendani o nao nĩ makaheo. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma Ahibirania 6 kuma mũhari wa 19 nginya wa 20, tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ. Atwĩraga tũmũrũmĩrĩre nĩkĩ na nĩ atĩa tũmenyaga tũkĩmũrũmĩrĩra? Nĩ tũthome Ahibirania 6 mũhari wa 19 na wa 20. Tũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩu kĩhaana ta higĩ ya kũnyitĩrĩra muoyo witũ, nakĩo kĩĩrĩgĩrĩro kĩu nĩ kĩrũmu na nĩ kĩa ma, nakĩo gĩthiĩte gĩgatonyera gĩtambaya-inĩ kĩa hekarũ ya igũrũ, gĩgathiĩ kinya o thĩinĩ biũ. Kũu nĩkuo Jesu athiĩte handũ-inĩ haitũ agatuĩka mũthĩnjĩri-Ngai ũrĩa mũnene wa tene na tene, o ta ũrĩa Melikizedeki atariĩ. Mũthikĩrĩria, atwĩraga tũmũrũmĩrĩre nĩkĩ na nĩ atĩa tũmenyaga tũkĩmũrũmĩrĩra? Ithaithana rĩa Kristo ithenya-inĩ rĩa mũndũ hekarũ-inĩ ya matu-inĩ nĩ rĩa bata mũbango-inĩ wa ũhonokia, o ta gĩkuũ gĩake mũtharaba-inĩ. Na gĩkuũ gĩake, nĩ ambĩrĩirie wĩra ũrĩa thutha wa iriũkĩro rĩake ambatire kũrĩkia matu-inĩ. Na wĩtĩkia no nginya tũingĩre kũrĩa ũrĩa wathire mbere itũ athire handũ haitũ, tũrĩa kwandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Ahibirania 6 mũhari wa 10. Kũu ũtheri kuma mũtharaba wa Kalivari nĩ wonekaga. Kũu no tũthererwo makĩria nĩ iriga cia ũhonokio. Ũhonokia wa mũndũ nĩ ũkinyanagĩra na thogora mũnene wa matu-inĩ. Igongona rĩrĩa rĩrutagwo rĩiganaine na mabataro marĩa mariĩ mũno ma watho wa Ngai ũrĩa unĩtwo. Jesu nĩ ahingũrĩte njĩra ya gũthiĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki gĩa Ithe, na kũgerera ithaithana rĩake, rĩrirĩria rĩa arĩa othe mokaga kũrĩ we mena wĩtĩkia no rĩtwarwo mbere ya Ngai. Ũndũ ũyũ wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Ellen G. White rĩa The Great Controversy, page 489 kana 489. Mũbango wa ũhonokia nĩ mũbango mũrĩku wa kũnina mbaara nene na ũhonokie thĩ ĩno kuma kwĩ moko ma Caitani. Ũtũũro wa Jesu nĩ wonanirie wendo wa Ngai kũrĩ thĩ ngĩa kana thĩni, na thĩ ĩrerorera. Gĩkuũ gĩake nĩ kĩahithũririe magigi ma mehia na akĩhonokia andũ othe. Ithaithana rĩake hekarũ ya matu-inĩ nĩ rĩheaga o mũndũ ũrĩa ũthiaga kũrĩ we na wĩtĩkia moguni ma horohio. Mũthikĩrĩria, gĩkuũ gĩa Kristo mũtharaba-inĩ gĩkuruhanaga atĩa na ithaithana rĩake hekarũ ya matu-inĩ? Na nĩkĩ ituĩro rĩrĩ rĩa bata mũno mũbango-inĩ wa ũhonokia? Ĩno nĩ lesson ya kanana mũthenya wa Jumaa, mweri wa ĩtano kana Mĩĩ tarĩki 24, mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaa ĩno nĩ Rĩciria irikĩru. Rĩciria irikĩru. Mũthikĩrĩria, rora wone ũrĩa wĩra ũrĩa Jesu atũrutagĩra ituĩro-inĩ na itemi ritũ citarĩirio. Jesu ndatetagĩra mehia mao, ĩndĩ onanagia kũhera na wĩtĩkia wao na akametĩria woheri, akĩoya moko make mena nguraro mbere ya Ithe na araika atheru akauga atĩrĩ, Nĩ ndĩmoĩ na marĩtwa, nĩ ndĩmandĩkĩte hĩ-inĩ cia moko makwa. Narĩo ibuku-inĩ rĩa Thaburi 51 mũhari wa 17 rĩkauga atĩrĩ, Igongona rĩakwa harĩ we Ngai nĩ ngoro hehenjeku, ngoro ĩrĩa ĩherete na ĩkenyihia we Ngai ndũngĩmĩrega. Na kũrĩ mũcukani akauga atĩrĩ, Mwathani nĩagũkũũmithĩtie wee Shaitani, o na Mwathani ũrĩa ũthurĩte Jerusalemu nĩagũkũũmithĩtie. Mũthikĩrĩria mohoro maya mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Ellen G. White rĩa The Great Controversy, page 484 kana 484. Gũkorwo atĩ andũ arĩa moĩkaine nĩ a Ngai nĩ marũgamĩrĩirwo ta marĩ mbere ya Mwathani mehumbĩte matama mena gĩko, kwagĩrĩirwo nĩ kũrehe wĩnyihia na gwĩthuthuria kwa ngoro kwa arĩa marutaga ũira na rĩtwa rĩake. Arĩa maratheria kũna mĩoyo yao na gwathĩkĩra ũma matirĩgathagĩrĩria o ene. O ũrĩa marĩthiaga na mbere kũrongoreria ũtheru wa mũũmbĩre wa Kristo, noguo rĩrirĩria rĩao rĩa kũhaanana nake rĩrĩgĩaga hinya, na noguo marĩthiaga na mbere kwaga kuona ũthingu kana ũtheru wao ene. No rĩrĩa twakuũkĩrwo nĩ wĩhia witũ, twagĩrĩirwo nĩ kwĩgiritania na Kristo arĩ we ũthingu witũ, ũtheria witũ, na ũhonokio witũ. Tũtingĩcirĩra thitango iria Shaitani atũthitangĩire. Kristo wika nowe ũngĩtũcirĩra wega. Nĩ ahotaga gũkiria mũcukani na ihoto cia mawega make we mwene, no ti mawega maitũ. Ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Ellen G. White rĩa Testimonies for the Church, rĩa gatano, page 471 na page 472 kana 471 na 472. Rĩu tũratũũra mũthenya-inĩ ũrĩa mũnene wa horohio. Igongona-inĩ rĩa ndũire rĩrĩa mũthĩnjĩri-Ngai ũrĩa mũnene aahorohagĩria Isiraeli, andũ othe nĩ maabataraga kwĩima mĩoyo yao na njĩra ya kũhera mehia na kũnyiha mbere ya Ngai, kana mathengio kuuma kũrĩ mũingĩ. Oro ũndũ ũmwe, Arĩa othe marenda marĩĩtwa mao magaakorũo ibuku-inĩ rĩa ũtũũro magĩrĩirũo rĩu matukũ-inĩ maya manini matigarĩte ma kũrorũo kana nĩ makinyanĩirie ikĩro, meime mĩoyo yao mbere ya Ngai na kĩeha nĩ ũndũ wa mehia mao na kũhera kwa ma. Ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa The Great Controversy, page 489 na 490. Kana pages 489 na 490. Ciũria cia ndereti Kĩũria kĩa mbere, Nĩ atĩa tũiguaga thĩinĩ witũ nĩ ũndũ wa rĩciria rĩa atĩ Jesu nĩ oete moko make mena nguraro mbere ya Ithe nĩ ũndũ witũ? Kĩũria gĩa kerĩ, Tũratũũra mũthenya-inĩ wa horohio. Horohio nĩ wĩra wa Ngai wa kũhonokia ehia arĩa morĩte. Nĩ kĩĩ mũthenya o wothe wamũrĩirwo wĩra wa Ngai wa kũhonokia ehia arĩa morĩte wagĩrĩirwo gũkorwo ũrĩ ũhoro mwega? Kĩũria gĩa gatatũ. Rora wone ũrĩa Ellen G. White aandĩkire, atĩ Kristo wika nowe ũngĩtũcirĩra wega. Nĩ ahotaga gũkiria mũcukani na ihoto cia mawega make we mwene, no ti mawega maitũ. Ellen aandĩkire ũhoro ũyũ ibuku-inĩ rĩa Advent Review and Sabbath Herald rĩrĩa rĩandĩkirũo Janũarĩ tarĩki 2, mwaka wa 1908. Kĩũria nĩ rĩrĩ, ũngĩhota atĩa gũtua mwĩhoko ũyũ waku wee mwene? Mũthikĩrĩria, Ngai wa muoyo arokũrathima. Mũthikĩrĩria, nĩ twakinya mũico wa lesson ĩyo ya kanana thĩinĩ wa thukuru ĩno ya Thabatũ, na lesson ĩrĩa ĩrũmĩrĩire nĩ lesson ya kenda, na kĩongo kĩayo nĩ mũthingi wa ũtongoria wa Ngai. Mũthingi wa ũtongoria wa Ngai. Banga gũgakorwo na ithuĩ, gũkorwo na ithuĩ kuma mũthenya wa ũmũthĩ, May tarĩki 18, tũthome kiumia gĩkĩ nĩguo ũhoro ũyũ tũkarĩrĩria kanitha-inĩ Thabatũ ya 25 mweri ũyũ wa May. Nĩ tũcokie ngatho. Ngai witũ, thengiũ nĩ gũtũkinyĩria hau twakinya thĩinĩ wa wĩruti ũyũ. Tũtongorie na ũtũteithie gũgacemania rĩngĩ o tũgĩthikĩrĩria lesson ĩno kiumia gĩkĩ gĩothe, nĩguo tũkorwo twĩharĩirie kũigua ũrĩa ũngĩ ũrũmĩrĩire ũguo twaigua. Ngumo na ũgoci ũrogũcokera Mwathani witũ, twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen.